driving school. Yes. Thukuru cia gũthomithania ũtereba. Ĩtatũ kona gũkũ metagwo petan. Ĩrĩa ya mũthuri mũrata itũtagwo mũrĩithia tagwo atĩa? Wa Unify. Yes, I have pass now. You see, the basics you learn. Ũgĩthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo driving course. Na nĩ wega. Yes. Na watho nĩ ũbataraga mũndũ gũthiĩ kĩrathi. Na thikũ ici ngari nacio rĩ, ti nditũ mĩtwarĩre ta tene. Aca. Arĩa makoragwo na iratathi marũa. Marũa. Marĩa mathomeire kwa matukũ mau ma tene rĩ. Na ndiero makĩgĩra kwa DC. Matihĩtũka yarika rĩrĩ. Matikuaga ũtereba witũ no ritũ. Mũndũ watũmĩirwo marũa ma ngari na bothita kwa DC. Mationaga ta ithuĩ smart card ta. Ebola, you are jokers. Mnacheza na gari. Angĩkorwo ndwabundithirio hill start. No itara nĩ kwarĩ hill start. Watwarwo harĩa Valley Road. Ũkerwo ngari ĩyo yenyenya nĩ wagũa. Ĩgwĩtagwo wĩka atĩa? Yatirũka. Ũngũrithie na ndĩgacoke thutha. Kĩrĩma-inĩ. Ũmenye beating point ya kĩraci. Na hĩndĩ ĩyo ĩna karori ka Jidongi Feng. Kana J Fang. What you see? A driving school rĩ. He maũndũ ũtabundithagio. You learn them on the road. Hau nĩwe wĩthomagĩra. Yes. Wa mbere gũtwarithia ngari ũtukũ. Iyo ndũgabundithio driving school. Very rare. Yes. Gũtwarithia ngari kwĩna mbura. Iyo ũgathoma wĩ kĩbara-inĩ. Gũtwarithia ngari ndaka-inĩ. Nĩwe ũgethomera wĩ ngiraũndi. Ũgathi ũrigwo nĩkĩ ngari yahũtha. Kĩu ũgathomera ngiraũndi. Ona mũndũ ndetĩkagia ũtarĩ wathi ndoro-inĩ ũthiĩte ndoro-inĩ. Ndwĩtĩkagia ũrĩa ngari ĩrabehave. Nĩwĩigua ngari yahũtha na ĩgatuĩka uncontrollable. Na rita rĩa mbere nĩ ũmakaga. Yes. You see, tarĩu ũguo rĩu nĩ magongona rĩu nĩ macokereirie, especially maya ma rũracio nĩ maingĩ mũno moving forward. Rĩu ngumaga gũthiĩ nginya arĩ December. Yes. I mean the industry, so that is very authoritative. Nĩ njũĩ magongona nĩ mekuo atĩa? Nĩ macokereirie. Yes. Na nĩ magongona ta ma rũracio rĩ, mostly mũthiaga nginya mũciĩ kũu. Mũirĩtu agĩra mũgũgĩthi kwao mũciĩ. Kwao. Of course harĩ andũ amwe ũkoraga due to some issues here and there, spacing and what have you, nĩ mathamagia matwara cukuru-inĩ ĩyo ĩ hau. Ingĩ magĩtanya andũ aingĩ. Yes. Kana mũciĩ nakuo nĩ gũkunderu mũno. Nĩguo. No mostly mũthiaga harĩa mũciĩ. Na mauma main nĩ mũkĩingĩraga mĩhutĩti. Nĩcio ciĩtagwo renji kũndũ kũngĩ. Na rĩu kwĩ mbura na ndoro rĩ. Mũtitagwo coka. Ona waitwo rĩ ũrangagwo nĩ ngari igĩrĩ ũkahanana na tĩri wa rendi. Rĩu nĩ ũkoraga mũkĩingĩra renji ĩyo rĩ, you are very okay. Rĩu nĩ kũrũmanĩrĩra. No rĩu mũkiuma rĩ, these wannabe drivers, hau rĩu nĩho mamenyaga kwĩ ũtereba na ũtereba kũna. Igua kwanja harĩa MC anjia kuga atĩrĩrĩ, ngari namba KCA 919D nĩũrahoywo ũthiĩ ũhingũrĩre mũtungatĩri. Ũkona mũndũ akĩrahama harĩa gatagatĩ. Yes. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndemio. Ndĩgĩtatire wega mbura na theca thĩ. Yes. Vagĩũka kaingĩra kabigambia gagakĩgamania bara. Ũgatuĩka rĩu hau yaingĩra rĩ, no gwĩtio ndereba ngĩana mambe meherie. Woka mũjeci wĩna kobia gake karũgamĩte na ti barandi acio makoragwo na wici. Na ngobia haha mbere yandĩkĩtwo 05. Kauga atĩrĩrĩ, ĩno ngari gũtirĩ andũ ekuamaga, heide muoni. Akaingĩra rĩu wici yake na nginya keria haha igũrũ na gaciko haha thutha.
kaingira logeka hao kangĩ nao metagwo mbogi ya Prado no meihũragia ũrĩa ngari ĩyo ĩtangĩkwama hakana tondũ nĩ 4x4 yes ũkarigana na 4x4 rĩ nĩ harĩ wĩra wĩ guoko agoka kĩmĩhe maguta maingĩ hakawambĩkwo rĩu cira mumana situation rĩu situation nĩ yongererwo cira agathiĩ agũthĩire andũ matahekaga ũhoro a Audi twendwo Audi nao me mwĩchabu no ngari ĩno ndĩthondekagĩrwo gũkũ ũraũtha ngari ĩ parking ũrakĩgũtha ngari ĩ parking mũthuri nĩ kĩndĩ gũtarana mũthuri nĩ kuona ũtarana mũthuri nĩ Prado ciĩ cuma rĩu itawa yoraga nĩ kuona ũtarana mũthuri tũrakwĩra ũgate ũguo no mwĩtuaga matereba gũkũ tondũ wĩna ngari nene no Audi Volkswagen Passat na ndũ nĩ marĩ kaũndũ ga kwĩra andũ atĩrĩ itawa rĩa ngari ĩno akĩrĩ ngiri magana merĩ na matiku na gũtikoragwo rĩmwe kaya mũthuri ũyũ akamwĩra atĩrĩ nĩ rĩendagio rĩmwe tiga kũrakara he guoya ũrendio tarĩ necessary nĩ rĩendagio rĩmwe na andũ makĩaragia makaiguana andũ a gĩcagi nĩ mamenyire makorwo me maheni kaigua rĩu erwo atĩrĩrĩ hagoka rĩu ndereba iria ng'o kauga ngari ĩno mwanake ri wamĩhe maguta ũguo ũramĩhe ndĩriuma handũ harĩkũ ndĩngiuma hau nĩ ũgate mwena ũyũ kũu ĩrathiĩ gatakuo ehiũrie he ũndũ metaga ngari na gũkũ thutha itekũgweta ĩikie ĩcoke ĩcoke bara ũcoke ũrũngi mwanake akaingĩra mũkĩrwo na rĩu inyuĩ nĩ mũkũmĩnyita haha na mũnyite mwena wake mwĩhutie mwena wake yehera nyanjoe-inĩ rĩ wakĩnyita no he maguta manini kambia akagonya kũgũrũ akamũriha ndoro mũndũ wanjĩkire ũguo Saturday Omenyo ũragwo na ndoro kuma thithi gũikũrũka na nĩ thĩna wa ngari cingĩkoma makĩria ma ithatũ rĩ instructors makorwo mirioni igĩrĩ na rĩu acio nĩo magũcangaga makĩria wacha mũndũ wa nduthi okaga akarũgama hau gatoguo tiga gwĩtigĩra rũgiri mũke mũnyitĩrei mwena ũyũ ũngĩ mwoka mwena ũyũ akamĩranga akamũikia mĩtara-inĩ ũyũ nĩ agũtũraga rĩu mũndũ wĩna 4x4 na ũrĩa ũtarĩ mwaranaga inyuothe tondũ no mwaka mĩkomba thĩ ĩrĩa betindĩkwo yume na andũ aya nao maviĩti rĩ na ma you know the sport discovery nĩ ũndũ wa kwenda kuonia andũ atĩ no ndĩkuamaga rĩ they do very silly mistakes ngari ĩyo kamĩigua mbembe-inĩ njokĩte arorie kana tondũ nĩakora rĩu wici probox na ndemio nĩ ikwambire rĩ akona ndagũtindetereire mũkwamũre icio ithatũ atĩ nĩakũgera rwere mwena ũmwe amĩrangithie nja ĩnyitagwo nda ũkaigua nĩ kwanjia gũtũmwo nĩ ũkaragita ka municipal na ndũmenyaga kũrĩa theci gacembe na gĩciko gĩa tĩri ndũmenyaga ciauma kũ all of a sudden ũiguo makĩgũthithia nĩ iciko rĩu bambarĩ na mabampa nĩ ngari cia thikũ ici itirĩ ha kũnyita ũtindĩke itirĩ itagĩrĩra itawa rĩa buti na ngari ya ũtindĩkwo nayo mĩarami ndĩrigaga tondũ ĩkorwo na irore cia moko
No riu andu amwe nao maturutithagia wira mũritũ nĩ kwa gwĩkĩra ngari magũrũ. Simple yakwehana rũrĩmĩ na andũ a rũgongo rĩmwe nĩ ũigua mauga atĩrĩrĩ mwĩ thĩinĩ rĩ ũgĩtindĩkĩrwo rĩ ũkaigua icio gĩa thutha ũkaigua tũrakĩmũtindĩka mwĩ thĩinĩ mani nĩkĩ kwenda nyinyi mai kaigua mauga hĩtue ndĩri tũhenyite thĩ ĩranyita thĩ na kũgũrũ nĩ rũrĩmĩ. Those are things you will not learn in driving school. You will never. You will learn them on the ropes, on the go. Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of